Kumomoka kwa manyumba guku bururi-ini ti undu mugeni na kaingi mitino ino icungagiriria ikuo cia andu aingi na ngiona magatigwo na nguraro njuru. Kaingi nyumba iria iguaga itikoragwo ikinyiirie ikiro, kuona nyingi ciacio ikoragwo itarumireire mitaratara iria yagiriire igiakwo. Tirimwe thirikari yanageria ona kumomora nyumba ingi iria itakinyiirie ikiro niguo guthaitira mitino iria ingiumana nacio, no mihang'o ino ni ihotomagio thutha wa ene cio guthii igoti-ini kurugamia mihang'o iyo. Kiria kigiritie ikorwo igithario ni tukuga tukoretwo twina muhingica tondu nyumba yathii yoneka ti njega, mwene nyumba arateng'era igoti-ini na hinahi tugathii tukarugamio ni igoti. Muthi wa Juma kiumia kihituku ruthingo rukimomoka mwena wa Ruaka na macungiririo ni mundu umwe agikua, na niho ndeto yambiriirie uria nyumba nyingi gicigo-ini kiu itakinyiirie ikiro. Thikũ ithatu thutha ucio aikari a nyumba ino irio nayo iri Ruaka marambiriria guthama thutha wa kuona ni yambiriirie gwatuka na kurikira. This is a disaster in waiting. Tondu ungitara thutha wa kia 50 by 100 kioro sewer line, soko pit na irima ria mai. Kia kiu kingitagwo. Kuringana na uthuthurio ria tafanitio ni ministry ya waki, nyumba nyingi icigo-ini cia Ruaka na Ruiru iria iri kaunti-ini ya Kiambu ciagiriirwo ni kurorwo ringi kuona nyingi ciacio itikinyiirie ikiro cia guikarwo ni andu. Mihang'o iyo igukorwo igitongorio ni ruhonge rwa waki hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Oho a Kenya ni moritio magie na uigirereki ona kurora uria nyumba ihana mbere ya maigirite. Watafute mahali pa kuishi kuliko kuishi kwa ile nyumba ambayo iko karibu na ile ambayo inataka kuanguka kwa usalama wao wenyewe. People need to be serious about the foundation of buildings and the way they are building, because if foundation is not proper, then the whole building is useless. It is just like building it on sand. Na mundu angiona nyumba iri na dalili cia kugwa no ahule riboti kuri namba 0719 123 123 kana 0726 123 123. Girifotera Inoro TV retwa rekwa ni Wambui wa Wajiku.